twaciruta Naivasha ndacirehire guku 2020 no turakoretwo tumahete ofisi haria ha CDF antokoragwo na thina ni undu wa mitukire tondu ukihituka no nginya customer arugame ucukithie customer haha athie ona ukora thie kunjetera tondu haha tutingigerera yake ni undu wa mai ai kugwithia mai da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro igoko nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mene mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutumia umwe ni oragire mwana wake wa ukuru wa miaka 8 na njira ya kumucindira nyumba-ini yao mwena wa Masinga kuria kaunti-ini ya Machakos Kabaini. Oro makiria ugite mutumia ucio ahingiriirie mwari nyumba-ini iyo na amemundia mwaki na thutha ucio ona akeruta muoyo na njira ya kwĩitĩra mugunda-ini wake. Cibo wa itura riu Anthony Kingo Mutua oigite arekwa mutumia ucio wa ukuru wa miaka 46 akanirwo ni marakara kurumirira mbara cia kimucii borithi mwena ucio ni mambikite uthuthuria wa ngero iyo. Kamiti thuranire kuria bunge-ini ya bururi ĩgiĩ maundu ma nja wa bururi ni ĩtĩte minista ũrangĩri wa mbirarũ Saipan Tuya. Kamiti iyo irenda minista ucio gũthengia wagagu uria wĩna Kenya thutha wa kwĩrĩkana atĩ mbirarũ cia bururi wa Jubaland nĩ cingĩrĩte kuria kaunti-ini ya Mandera. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiko no aheanĩte ũhoro ũcio akiuga thirikari ndĩkĩrĩte oro ũguo ĩndĩ na ũtaũku wĩgiĩ ndeto ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Rwa Mwangi aratũmenyithia. Thirikari ndĩhĩtĩtwo nĩ tũrũrĩrĩ kũrĩ na gatagatĩ-inĩ ka Akenya amwe nĩ ũndũ wa mbũtũ cia Jubaland iria cirĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Mandera. Mũmbunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiko akiuga atĩ minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Saipan Tuya nĩ arĩkĩtie gwĩtwo mbere ya mbunge ya bũrũri atarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndio handikaga thirikari yetu. I don't know whether the military or the people who went kuma Jubaland tondu na ithe yatwandaga we are. And in all countries they have a relationship, they have a way they relate. Talk on the training tondu we are better equipped, we have better soldiers, our manpower ni njega gukira probably ya Somali na Jubaland. Ni mĩario yũkĩte rĩrĩ ngucanio thiĩte na mbere na kũneneha gatagatĩ ka mbũtũ cia Jubaland na cia thirikari ya Somalia. Kawanjiko akiuga atĩ honge cia thirikari iria cikonainie na ũhoro ũyũ nĩ cirarũmbũyania naguo. Ũngĩona borithi thirikari ĩtarĩtie, ũngĩona ũtatũmĩtwo military na kwĩna nginya military base in Mandera, there must be a relationship that they have created between the Kenya government and the Jubaland. But we don't know. Minister of Defense, director on the Committee of Defense, na nigetha ahote go substantiate, nigetha tuone exactly what is happening. Makĩria marĩtũra-inĩ rĩa Kanjuku gatũra ya rũgongo hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a nyumba 10, ambunge arĩa marĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra cia thirikari na kũrĩa mũingĩ ũcinyite mbaru. Simon Kĩng'ang'a na mũmbunge wa Roiro na Mbũrũ Kahangara mũmbunge wa Rari nĩ maratarĩria. Andũ a nyumba 10 nĩ menyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga tondũ nĩũkaga mũtĩ-inĩ gĩtina na nĩ gĩtũmũrorete mũno kũrĩa bunge. Nĩ njũĩ nĩ mũragia ũhoro wa mũswada wanyu kana mbirũ ya ũhoro wanyu wa kuonaga kanyamũ gũkorwo nĩ mũkorwo na wĩra mũritũ. Mbirũ nĩ tũtindĩkanĩte nayo nĩ thiĩte first reading ĩgathiĩ second reading ĩrorete committee of the whole thĩinĩ wa committee ya security thĩinĩ wa National Assembly kana bunge ya gĩtaifa na nĩ gũkoretwo kwĩna challenge mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ngari cia kũhe disease that is administration o ũndũ ũmwe na borithi na nĩ Kenya ng'ima ti kũndũ kũmwe no rĩu mwaka ũyũ kwĩna mbeca tũkĩrĩte thĩinĩ wa budget koguo twĩna mũbango wa kũgũra ngari twendaga kũgũra ngari electric iramba kũgĩa na challenge kidogo no nĩ karĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kanjuku gatũra ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Itoigire magoti-inĩ kũrĩa gĩkundi gĩa kituo cha sheria nĩ kĩhandire cira igoti-inĩ gĩkĩenda thirikari ĩcokie motungata ma ũrigiti kũrĩ ohwo kũrĩa njera-inĩ. Cira ũcio ũhandĩtwo thutha wa thibitarĩ wa Mbaga thigũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũgamia motungata maguo kũrĩ ohwo makĩrandũra thirikari thirĩ wa ciringi mirioni 12 na abithaa mũnene wa kituo cha sheria ndagĩtarĩ Wambua Kituku oigĩte mwerekero ũcio nĩ wĩmĩte ohwo kĩhoto kĩao gĩa kwamũkĩra ũrigiti. Igoti nĩ rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera makĩria harĩ cira ũcio.
Kũngĩ kuo arũme anana mathitangĩirwo mahĩtia ma gũcenjia raini ya thimũ ya ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam. Anacio maracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra raini ĩyo gwĩtia andũ mbeca na gũcoka kũruta mbeca ciothe cia abithaa acio mũtambo-inĩ wake wa M-Pesa. Igoti rĩmenyithĩtio anacio matabanĩrie wĩkinaĩ ũcio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 16 na tarĩki 17 mweri-inĩ wa gatandatũ thutha wa OCS ũcio gũikio ngono kũrũmĩrĩra njũragano ya mũrutani Albert Ojwang. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũtetetie kĩhiko gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro makiuga gũtirĩ umithio kĩrehete kũrĩ bũrũri moigĩte thirikari ndĩrĩ na mũndũ wa kũmĩrũnga mahĩtia na mũno makĩria harĩ ciĩko cia ngũkũmio iria ciragwetanio na thirikari ĩno ya gatano. Maraiga ona ngarama ya gũtũũra ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra mũgarũ na ũrĩa marĩ na mwĩhoko wa maũndũ kũgacĩra na Raila Odinga aingĩra thirikari-inĩ. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya marauga atĩ hamwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ungumania naguo nĩwongererekete mũno thirikari-inĩ na cio honge cia ũgima mwega wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo ikĩhutio mũno ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na ũrĩa merĩgĩrĩire. Maũndũ marĩa twetagĩrĩra macenjie nĩ tondũ maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩgiĩ mathibitarĩ. Akorwo nĩ ndawa gũtirĩ, akorwo nĩ mabarabara naguo taguo nĩ maũndũ mothe nĩ mathũkire. Gĩthomo thaicio ona nĩ kũgwa kĩrago nĩ kũharagana kĩrĩa kĩgĩa kũharagana. Ũgacoka ũkarora wakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ corruption nĩ hĩndĩ ĩngĩhĩte makĩria. Nĩ twetagĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ mangĩathondekire tondũ Raila hĩndĩ ĩyo auga nĩ ingĩra thirikari atĩ nĩ megũthondeka. No rĩu warora-rĩ ũkona Ngai nĩ hĩndĩ gũthũkĩte makĩria. Maũndũ marĩa ahotaga gũtindĩka mwena wa opposition nĩ warũgamire. Rĩu akoragwo kũgũrũ kũmwe kwĩ mwena wa thirikari na kũgũrũ kũrĩa kũngĩ kwĩ mwena wa opposition, of which no adicidire athiĩ mwena ũmwe nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ ta rĩu ũguo maũndũ marĩa twĩnamo nĩ maũndũ mena mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ cukuru nĩ ciarũgamire. Tangu Raila na Ruto wapatane sijaona mabadiliko yoyote katika serikali. Hata na ujumi inaendelea kusawata kila siku na hata watu wanaendelea kufinyika hata zaidi because there is no active opposition, so the government is doing their own things the way they want. Nĩmongereire kuga atĩ marona ta maũndũ ma gũthiĩ na mbere maritũhĩte tondũ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marĩ ho matirĩ na ambunge ona kana maseneta arĩa mangĩhota gũtindĩka agenda ya mũingĩ bunge-inĩ. Wega ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ Raila ena ambunge, ena magavana, ena maseneta, koguo rĩ ũndũ ũcio no wathikagĩrĩrio no gekĩka. Ti ta thaa ici tondũ ta rĩu-rĩ ona no Ngai wateithirie Gachagua agĩikio nja tondũ thaa ici nĩwe araria. No rĩu ona aria-rĩ ndarĩ na ũhinya ũcio mũno wa gũtindĩka thirikari tondũ ndakĩrĩ na njumbe yake, ndarĩ na magavana, ndarĩ na ma-MCA tondũ ũrĩa makĩrĩ nao magĩtirwo me thirikari-inĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Muciĩ watu gĩnotana. Tũingĩre kũrĩa Naivasha kana kũrĩa Girigiri Naikuru kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri kũrĩa Naikuru nĩ kwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma thirikari wona mwako wa wabici njerũ cia thirikari warĩka wabici ĩyo ĩkũrehe motungata mothe hamwe kuona wabici nyingĩ irarĩ nyũmba-inĩ iraihanĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũratangaga mũingĩ hamwe na motungata marĩa matanyĩtwo kũheanwo nĩ megiĩ mĩgũnda, ũheani wa kandi wa ciana cia gũciarwo gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Wabici ĩyo ĩrakua kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Girigiri Naikuru Ngige wa Nyamwara tũmenyithia. Ĩka kũrũgama kwa nyũmba ĩno nĩ kĩonereria atĩ mũikari wa Girigiri akirie kuohoka kĩagago hĩndĩ ĩrĩa aretha motungata ma thirikari mwena ũyũ. Nyũmba ĩno njerũ mũmbunge Martha Wangari akiuga kũnyitithania motungata mothe marĩa mũingĩ wethaga ofici-inĩ cia thirikari. Tondũ andũ marathiaga okorwo nĩ civil registration kana birth certificate kana death certificate tũracirutaga Naivasha. Ndacirehire gũkũ 2020 no tũrakoretwo tũmahete ofici harĩa CDF na thaa ici nĩ magũkorwo magĩũka haha nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ wa building ĩno. No thĩ yothe the whole ground floor tũrenda tũkorwo na registry itũ ya mĩgũnda tondũ macira maitũ ma mĩgũnda magiaga andũ tondũ no nginya wethe fare ya gũthiĩ Naivasha. Okorwo wĩna cira ũgũtũra ũthiaga, waingĩra haha-rĩ ndũkũbatara gũthiĩ birth certificate na kũrĩa mwena ũrĩa education ya ngothiĩ highway. Rĩu haha tũgũkorwo twĩna nginya andũ twĩtaga probation, ofici ya ciana ĩgũkorwo ĩ haha, ofici ya education ya andũ agima kana gĩthomo kĩa mbaru. Maofici marĩa matũteithĩtie mũno tondũ tũrathiaga distance nene gũthiĩ gwetha birth certificate, tũrathiĩ Naikuru kana tũrathiĩ Naivasha. These services, it is not only for Gilgil people because Gilgil has 5 wards. People from Malema will be coming to Gilgil. When they come here, they'll be able to spend money in hotels, they'll be able to use transport, they'll be able to use our facilities. Thutha ũcio mũmbunge nĩ ahingũrĩte irathi cukuru
thukuru-inĩ wa mũthingi wa DB kũrĩa aciari manyitanĩire nake gũikia mũgambo kũrĩ thirikari wa kũria tige gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa nengagĩra macukuru makiuga mathomo nĩ maratuba. Ministry ya Treasury na Ministry ya Education nĩ wega tũme mbeca cia cukuru in time kũrĩa gũtakinyĩte tondũ twĩna thĩna mũno angĩkorwo twahingũra tamu ya gatatũ mũthenya wa kerĩ tondũ ndarikana last week ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtangwani ndakoranaga na ciana ikĩinũka na ciana ici mũtikariganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩreka kĩgeranio kĩa form 4 na ici ingĩ cia assessment cia junior na cia lower primary. Tũratũmwo mũciĩ rĩa tũmwo gwetha kanyamũ gacika kwĩka cukuru akoragwo mwana ũcio athiaga ngoma na tatuĩka cokora kũrĩa korwo thikari no ihote hatũrekagĩrĩria mbeca tene ona thirikota ya mbeca icio cigakorwo cikinye first term nĩgetha ari ciana ici rĩ nari cigakorwo ciĩ kĩrathi ĩno nĩ taũni ĩna mogwati maingĩ cigũkũra mitongoji nduni kuna ũgucia wa bangi kũrĩa barabara koguo mwana hĩndĩ ya cukuru thirikari ĩngĩhota kũhota atĩ mwana waingĩra cukuru thinacara thaa ĩmwe thaa 11 mũciĩ hena ũhoro mwega wa gĩthomo nĩ ũhota gũthiĩ wega. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyama. Tũkiuma kũrĩa Naikuru tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa aikari a itũra rĩa Toto kũrĩa mwena wa Zimmerman Rwesambũ nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa kũgathĩkĩrwo matawa ma kũmũrĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ thutha wa ciĩko cia hau kwa ũgitĩri gũkorwo ciĩhĩrĩirie ũtukũ na gũcũngĩrĩria ona akombori amwe kwanjia gũthama mwena ũcio wa Zimmerman. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wagagu wa kũgwa kwa ikĩro cia ũrutani rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthira aikari na onjoria itũra-inĩ rĩa Toto Zimmerman. Ũũ nĩ thutha wa kũhanda tawa ũmwe mũnene wa ũgitĩri nĩ mũmbunge wao wa Roysambu Kamande Mwafrika. Andũ wa kĩhara ndio wa duka na tũtingĩracĩra gũkũ tũkĩruta wĩra kũrarĩ na ũkora mũingĩ mũno. Naitwa Catherine Kalondo, mfanyikazi wa hapa. Ilikuwa hata stima ikienda tunashinda tukihangaika, tunatafuta taa, tunatafuta tochi, lakini hata hatuna stress. Ikienda tuko tu sawa, hatuhitaji taa. Kwa majina naitwa Alex Mama. Juu hii challenge ilikuwa hapo ni mayuti yenyewe. Bado kulikuwa na mambo ya nini hapo mambo ya gizari wala wanapigwa nyongolo zirala, lakini saa hizi zinapita bila wasiwasi. Kwa maana tunajitagwo Jedwa Boy tukoretwo na uhoro wa insecurity turariri kuma harĩa haka mwitha wikuruko nginya Toto tukoretwo na a lot of stabbing, a lot of mugging, a lot of insecurity tondu na nginya nĩ ũbunjĩirwo nduka yakwa na ici makajira indo cia nduka na magathiĩ nacio matinĩtie mabati gũkũ igũrũ kuma gwagĩkĩrwo tawa ũcio ndionete ũndũ ta ũcio he hĩndĩ mũirĩtu wakwa agĩthiĩ wĩra na nyũmba nĩacemania na anake acio arĩa makĩhũraga andũ na agĩtunywo indo ciake cia gũthiĩ wĩra agĩcoka ona imanire na gũcoka mũciĩ tondũ indo ciake nĩ ciagĩkĩirwo. Maũgitĩri no mahũmũke na marute wĩra wao matarĩ na guoya mathaa ma ũtukũ mũgarũ na hau kabere. Niĩ ndoraga andũ nginya ũrĩa maraitagwo no ndio ndũngĩteithia mũndũ we nĩ ũkerora mũndũ agathecwo tũhiũ akorwo nĩ ũgeka ũrĩa akaiywo thaa inya haha ndũngĩragerire no kuma hĩndĩ tawa wokire thaa ici twĩna security sawa maũndũ mothe nĩ magĩrĩire biacara tũtirahinga tene. Mũmbunge Mwafrika augĩte nĩ mwa mĩbango yake kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Roysambu. Nĩtũracokire Mheshimiwa Mwafrika ngatho mũno nĩũndũ wa gũtũrehera gĩtawa haha handũ haha nĩtũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩtũrahota kũruta wĩra wega tondũ ona mũndũ nĩakĩhota gũcererwo atekũhinga tiga nĩ wĩra ũkĩrĩ mũnyinyi nginya rĩrĩa wekĩrirwo nĩtuonete maciaro maguo. Landlord me mwena ũyũ rĩ nĩmakoragwo na nduka ciĩ mwena ũyũ wa thutha no nĩ ũndũ wa nduma rĩ gũtirĩ mũndũ wakomboraga but right now nduka icio no ngũthiĩ ona wone na maitho maku gũtirĩ nduka itarĩ na mũndũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathani Kamau. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Narok nĩĩtanyĩtwo kwambĩka mũbango wa gũtheca mahiũ njanjo ya mũrimũ wa foot and mouth. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Ntamalei Koet oigĩte marongoreirie gũtheca mahiũ makĩria ma mirioni 1 mũbango-inĩ ũcio arĩmi mekũrĩhĩra ũtungata ũcio ciringi 50 nayo thirikari ya kaunti mateithie kũrĩha ciringi 110. The priority action under this program is to vaccinate our livestock in this county against notifiable disease, and specifically it will focus on foot and mouth disease, abbreviated as FMD. This vaccination will take place after farmers have registered their animals
in the e-forger system and undergo a sensitization program. You know, normally the vaccination against FMD normally cost 160 shillings per cow, but the government through a subsidy will cover 110 shillings, and that will mean the farmer will pay only 50 shillings. Tũtirihire kũrĩa Kirinyaga kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mbere wa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga Julius Njiri nĩakuĩte kũringana na mwaria wa famĩlĩ ũrĩa nawe MC wa ward ya Tefere Peter Karenga. Njiri arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa Mwea. Njiri atugatire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na 2017 hĩndĩ ya wathani wa gavana wa mbere wa kaunti ya Joseph Ndathi acakaĩtwo ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia na ũrendete kuona ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Mimi ũhoro wa ma first deputy governor wa Kirinyaga bwana Julius Njiri ũrĩa wasavire 2013 to 2017 nĩaretirwo. Njũĩ nĩ mũndũ ũrendetwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩakoretwo anyitĩrĩire siasa mũno kĩrĩa Sunday ũtukũ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ agĩtwarwo thibitarĩ. Riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa Kirinyaga nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kũgũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo nũũ gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ maragwĩkĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend mũturi wa mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanĩre werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra
naicigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru naicigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret naicigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana nĩgetha tũrikĩrie na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kanitha wa kũrikĩria. Ndĩ mwega ndiĩ na kaũru nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 23 na hatiri ũndũ ũngĩ na hatiri nganja. Nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe gũtongorie ona mahinda maya tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya, ona ningĩ twĩhoke Mwathani mũno makĩria. Na wĩkĩte wega mũno nĩ gũthura Inoro FM. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake, Ngai ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake, Ngai ũrĩa ũhatũraga andũ ake, Ngai ũrĩa ũnyamarũraga andũ ake, Ngai ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake na akamagitĩra na akamatongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Arokũririkana, arokuonekanĩra, arokũrũmbũiya na arokũnyamarũra na gũtoranĩrie rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ahotaga marĩa mothe mangĩrema mũndũ. Na ihoya rĩakwa no rĩmwe atĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi arokũririkana na agũkinyĩrie wega wake. Ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ, nginya arĩa mekũria live kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored. Na mekũria kwa YouTube ya Inoro FM, karibu sana. Na silent listeners, na arĩa me diaspora, karibu sana. Na matuko maya ona Mwathani ekwenda gũtũririkania ũhoro wa kwaria ũhoro wa matheri. Matheri no toria mũndũ athiaga rĩngĩ ũgĩthiĩ kũruta ũira igoti-inĩ kana handũ hangĩ hothe ũkoya kĩrĩkanĩro ũkoiga ndehĩta ũhoro ũrĩa ngwaria nĩ wa matheri. No nĩ atĩrĩrĩ, ma yathire kũ? Marĩ tũngĩmĩona kũ? Marĩ ĩngĩmenyeka atĩa? Andũ akwaria ma nĩ matũraga. We mwenyewe rĩ nĩ waragia ma? Nĩ wega wĩyũrie. Nĩ tondũ ona kanitha-inĩ mũtungatĩri ũmwe mũthenya ũmwe wa Sunday werire acirika ake mathiĩ mathome ibuku rĩa Mariko mũrango wa 20 na akĩmera mũthiĩ mwĩrutanĩrie mũno mũthome injiri ya Mariko mũrĩkĩrĩrie harĩa Mariko chapter 20 na akĩmera mwathoma mũthenya ũyũ ũngĩ Sunday nĩ ĩngĩkanũmĩrĩra nĩ ngagĩũka kũria ciũria ciumanĩte na Mariko 20 na nĩ atĩ mũno makĩria mũtungatĩri akĩũria andũ Sunday Mwathani agocwo. Nĩ ndamũheire wĩra wa gũthoma injiri ya Mariko 20 na andũ aingĩ makĩoya moko mũno na igũrũ, na moya moko mũno na igũrũ. Mũtungatĩri ũcio akĩona andũ aingĩ nĩ moya moko na igũrũ, akĩmera atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũĩ ibuku rĩa Mariko rĩkinyĩte chapter 16? Acio marathomire 20 mararutire chapter 20 kũ? Na akĩmera ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩhokeka, ũhoro wa kwaria matheri, ũhoro wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩ mothe, na agĩkĩhunjia kĩhunjio. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo nĩ ũgũkora nĩ arĩtie chapter nyingĩ nĩ ciarĩtie maũndũ maingĩ makoniĩ ũhoro wa gũkorwo andũ makĩaria ũhoro wa makĩaria ũrĩa kũrĩ, ona makĩaria ũhoro wa ũtarani ũrĩa mwega na kwaragia matheri mũndũ agetiga ũtheri. Ũgĩthoma Mariko 16 ũthiĩ harĩa mũhari wa 13 mĩromo ĩrĩ ũthingu nĩ wekenagĩrwo nĩ athamaki na kwenda makenda mũndũ waragia ndeto njerekereru. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũmaragĩrĩria ndeto njerekeru, maragĩrĩria ndeto cia ma, maragia ũhoro wa ma, maragia matheri magetiga ũguo, maragia na makaria ũhoro wa ma merutanĩirie mũno makĩria. Ririkana atĩ ũthingu nĩ wambararagia bũrũri. Ũgĩthoma ibuku rĩa Thimo 14 mũhari wa 34 ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma nĩ part and parcel, nĩ kĩga kĩmwe gĩa gũkorwo na manatitherũ gũtũra na ũhoro na gũikara na kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩ mothe.
matuko maya turi kwina maundu maingi marathi na mbere ukaigua ta nĩguo ruhonge rwa SHA uria mbia ciĩtwo uria mbia ihuthiritwo uru ukaigua ri ona mbia irahuthirwo uru bururi-ini uyu ukaigua maundu maria kwa bururi-ini ukarakara ona makanitha-ini ona mecii-ini andu makaungumaya makaga kwihokeka makaga kwaria uhoro wa magatuika henania ona to uguo ningi andu magatuika andu ona matekwihokeka ni tondu wa kaundu kanini makaga kwaragia matheri muno makiria ona tare ure muru na mwari wa ithe witu ri ni atia hihi tungihota kwariria aria maratutongoria ukimena giki ni gwakinyire handu twiraga andu mathikiririe ground na ground niyo ino horo wa ma na ground ino turenda na turoiga uhoro hayo ground ino we ni uraiguire hindi inoro FM turari kuria gugwitwara ikipia ng'ang'a wa Njoroge na muhia wa Maina ndimaragire na ide ithu muno ria kuhoreria andu tondu maroiga ni ground na hakire rwimbo rurainwo muno ruria rwi ground itiganite acio ground ni ri uma wayo ground ni ri uma wayo we ni uri waikara thi ukenda kumenya ground iroiga atia uhoro kwigie ona we mutongoria wetu athure no gitwirira maundu maingi ri na riu no akinye no gitwika mutongoria ri wari uhoro wa makani gutuiganania no atuhingeirie maundu macio no akinyaniirie maundu macio nituonaga umithio wa utongoria waku ni waragia uhoro wa ma muru na mwari wa ithe witu rekei turugame na uma rekei ma na manatitheru ni tondu twiragwo ma ni yohoraga mundu ikaruta mundu ukombo-ini muru na mwari wa ithe witu ni andu aigana mangira nene hao uhoro wa ma ni andu aigana ona mangira mutongoria wa bururi uhoro wa ma teti kuhega ni andu aigana ona mangira na uhoro wa mona mecii-ini yao na miturire-ini matheri mwathani arotuteithia tutuike andu ama tutuike andu akwaria ma tutuike andu akurugama na uhoro wa ma ingutura na uhoro wa ma nyamukite maheni tondu maheni ni moru ni mo matumite andu aingi matige mwathani wao marumirire maheni kou ni gutigo theri marumirire nduma uyu ni mutigaire mama Julia Rusi na rwimbo gutura na uhoro wa ma na kuri no the haleria ona wothe we mitambo-ini eni gutura na uhoro wa ma nyamukite maheni ne mo matumite andu aingi matige mwathani wao matugatire maheni kou ni gutigo theri marumire nduma urugama na kihoto kiria kiahotanire kiria kiari na mwathani akihota ugi wa thi na nikio kiari na Musa akihota na Misiri shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathĩna nĩwambĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ nĩ wambĩrĩirie gũcira nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto arĩa mĩrutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane tũtigane inegwa rĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩonokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara ĩkambararia imoko tũrume nyamũkano tũmĩote tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo aninire Kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara tũtũkiei mwathani nĩwe watũciarire aigĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũru onanirie ũhoro makwa arĩa mekaga ũru na ningĩ akĩonania wendo kwarĩa mamũrumaga gũtũra tuokaga nyogi ndĩgimaraga rekei tũkĩrĩrio twaragĩrio ta andũ ogĩ na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimũ tũthiĩ ta andũ ogĩ tondũ twĩ andũ ogĩ na ũhoro wa manyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matugatĩre maheni kou nĩ gũtigo theri marũmĩrĩre nduma ũrugama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri shaitani
na ndikamu mathutha Wathani-inĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna Ĩndĩ wambĩrĩirie na guoya matukũ mĩrongo-ĩna Na ningĩ nĩwambĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ Ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto Arĩa wĩrutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane Tũtigane ithenwa rĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ Marurĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo Na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara Twambararia moko tũrume nyamũkano Ũngĩone tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru Nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega Tũtara mwana na ithe marutanĩre mbara Tũtũkiei Mwathani nĩwe watũciarire Aigĩrĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũru Ona ningĩ ũhoro makwa arĩa mekaga ũũru Na ningĩ akĩonania wendo kwa arĩa mamũrumaga Gũtũra tuongaga nyogi ndĩgimaraga Rekei tũkĩrĩrio twaragĩrio ta andũ ogĩ Na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimũ Tũthiĩ ita rĩa ogĩ tondũ twĩ andũ Nĩ ma na ti-itherũ gũtũra na ũhoro hama nyamũkĩte maheni nĩ moru matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao marũmĩrĩre maheni na toro kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma no kumĩra arũgame arie ũhoro hama ona tũgĩana mwĩhoko mũndũ aigua department na atĩ nĩ egwĩka maũndũ mega o rĩngĩ kaigua nĩ anyitwo kumbaco na ungumania ũkaigua kĩũndũ nĩ kĩahanĩka Mwathani arotũteithia na twĩke maũndũ mega ona Rubeni kĩũri wa Rubeni wa Mũcaru enda kuona andũ na wake akĩmathekio mũno makĩria asante sana ona Tezirecha ona Savenethi Panea athekio mũno ona Monica Mamzuini tũgĩthiĩ na mbere mũthemba ũngĩ Njogo wa Icagaciru kũrĩa tetwaranjĩra tũcemanie Sunday kũrĩa PCA Karen nĩnyitanĩte na The Hub Sunday no mweri mũgwanja kwambĩrĩria thaa ithatũ rũcinĩ igongona-inĩ rĩa ordination yakwa kwa mũrwa gwakwa thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian PCA Karen Church kũrigania na The Hub Sunday kwambĩrĩria thaa ithatũ goka tũnyitanĩre Inooro FM memerekio othe magakorwo kuo na twĩna ini mũndũ gwĩtwo Vires Buthia Philip Kimani nangĩ goka tũgoce watheru na tũmwambararie na tũmwĩre na mana ti-itherũ maũndũ magĩrĩo na Susan Mobine ndakuona ũkanjĩra nja wa M-Pesa mĩtambo-inĩ Elijah Ngari nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona wanjĩra mũthenya nĩ ũkinyire tondũ no rũciũ Aramithi na Friday na Saturday no thikũ ithatũ ciatigara ordination ĩgĩkinye na nĩ tũgĩtwaranĩte wega mũthuri gwĩtwo Nderi Ndĩani ageithĩke mũno makĩria ona to ũguo ningĩ Wandũra nĩ ndakuona tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire nyina wa Brian arĩ kũrĩa Kĩrigiti thank you God bless you na gwĩke maũndũ mega ona nyina wa Wanjirũ wa Wakoria cio Mũgakũyũ-inĩ aonana na ihenya ũcio nĩ Gacũhĩ wa Njĩra thengio mũno makĩria santi sana tũgĩtwarana wega ona Monica Mamzuini nĩ akonerwa mama Julia Ruse ona team Blessed and Favored asante sana na shosho wa Waru hiyo thengio mũno Florence Gacaũ ndakuona na Mwatha Bobo wa Makombo kina Ruse happy birthday thengio na Reshi wa ihenya tũgĩtwarana wega tũkĩũmanĩrĩria ona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani by the way andũ arĩa akwaria ũhoro hama agwĩka ũhoro hama matũraga kũ ona naigua andũ makĩaria ũhoro wa mĩthemba ya mabundi arĩa mangĩhokeka watuĩka bundi ũrĩa wa ma na wa kwĩhokeka no kĩnyuthi tondũ ũcio kwenjaga mũkarĩkĩria hau mũkarĩkanĩria hau ũkoimagara no wa gũtigĩra kĩndũ ona angĩ wa gũkwĩra no nĩ kũritũhaga mũno no ũgĩtuĩka mwĩhokeku wĩ mũruti wa wĩra ũcio wĩ mũruti wa wĩra mũtũrĩre-inĩ ũtuĩke mwĩhokeku nĩ ũrahingia maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũrĩtuĩkaga wa kwĩhokeka na andũ nĩ marenagĩra ũngĩthiĩ hang'ania mwĩre akũrutĩre wĩra rĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra na nĩ ũhoro wa ma na nĩ tũraũbatara mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tondũ andũ ehokeku nĩ mathirire ona wanaigua ng'ano ikĩheanwo ti mũndũ rĩngĩ arathire nĩ mũtumia kũheo mwana thibitarĩ ũraigua nĩ arakĩheirwo nĩ arekirwo CS no araigua higo ĩmwe na maũndũ mangĩ marĩa mathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ makũmakania na makũrigithia nĩ atĩa na kũrigithia gũgũikara atĩa na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ũhoro wa ma ona ningĩ ũigĩrĩrĩku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Suleiman arĩ mũthamaki na nĩ ahoire Mwathani ũgĩ na agĩkĩrĩrĩrio no tonga
na ugi na maundu maingĩ manene muno na akiandika ona ũgĩthoma ibuku rĩa thimo nĩ ũkora gĩtarana muno maundu ma kwĩhokeka maundu ma ũigĩrĩrĩki maundu mama ũgĩthoma thimo 11 mũhari wa 3 yugaga andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhongoku wao nĩ wa kũmaninithia atĩ andũ amena ũigĩrĩrĩku mathiaga ũkamatemera njĩra ona makorera mehia muno makiria taririkana mundu gwetwo Judas no tugere are CS wa finance thirikari-inĩ ya Jesu ni waigaga kĩgĩna na nĩ ũkũririkana ũrĩa nĩ tondũ wa gũkoroka nĩ mbia ũrĩa arigĩrĩirie no ũrĩa arĩkĩrĩirie no ũrĩa gwathire na nĩ atĩrĩrĩ ona thĩno tũratũra rĩ kwĩna andũ mahana ũguo matarĩ aigĩrĩrĩku matarĩ ehokeku mundu ni egugutunya ni egugukoni ni egukuhenia ni ukumukombera age gukuriha ni ukumukombera akurume ni ukumukombera aguhorerie thimo ni ukumukombera kwaririe uru na ringi gukorona ni andu a family ona ringi ukore ni andu arĩa muthia nao ngwatanĩro ringi ukore ni akristo arĩa mutungataga nao ringi ona ukore mundu ni mutungatĩri ona to ũguo ringi ugakinya nginya handu andu makinyire handu ati gutire mundu no ũmwe hokeka ni ona no wanyu ngiuma na njĩra muru na muhari wa ithe witũ matuko ma tũratũra kwĩna mogwati maingĩ andũ nĩ magire kwĩhokeka andũ nĩ magire ũigĩrĩrĩku nĩ magire integrity andũ na manatitherũ ona moigaga na tũnua na ngoro-inĩ tiguo mwathani arotũteithia mũno makĩria mwathani arotũiguĩra tha na tũcenjie na tũgarũre tũtuĩke andũ mena ũigĩrĩrĩku na matuko ma tũre mwathani mũno atuĩke ũtheria tũmũrĩkĩre hĩgwatia ima tawa manyu tondũ nduma nĩ gũũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio haleluya kana tiguo karĩnga Two Brothers na gũkũ nĩ kwa Inoro kanitha nĩ wa kũrikĩria ngetwo na Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani Shesheni hakuhe nao Matiai matawa majuto nduma nĩ gũũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio matiai matawa manyu kũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa matũtikahĩtithio ona mũgwati mangĩũka ndagatũrekereria matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa watũtikahĩtithio ona mũgwati mangĩũka ndagatũrekereria matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkana tũrathimo twaga kũgĩa na nganja matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio matiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio matiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ
tawa matutika etithio ona mugwati magiuka daga turekereria matiai matawa manyu uri na wendo munene mwathanie akuĩ gũkamata wani magwatio ngo ciake nĩcio tawa matutika etithio ona mugwati magiuka daga turekereria matiai matawa manyu uri na wendo munene mwathanie akuĩ gũkamata wani magwatio ciĩkona wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkana tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene mwathanie akuĩ gũkamata wani magwatio gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ matawa nĩ magwatio andũ maikare meiguĩte na memenyete matukũ maya kwĩna nduma nyingĩ kwaga ũigĩrĩrĩki kwa andũ kũritũhĩria arĩa angĩ mũtũrĩre tũrĩa tũikare tũgwatĩtie matawa tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe rĩu twakĩrwo matawa maikare mehoni makanĩtio nĩgetha tũhote gũtoria nĩ kwĩmenyerera nĩ kwĩhũnĩrĩria na kiugo kĩa Ngai nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai endaga nĩ kũhoya mũno ona nĩ gwĩtĩkia Ngai mũno makĩria namo maũndũ macio mangĩ mothe magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen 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 rĩa wakĩrwo rĩgeithĩka mũno mũno makĩria no tũramũririkana rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother ũgwĩtwo Gitonga na nĩ mũracemania Ngara Victory mũkaworetwo Hacienda Ngai athi na mbere na kũmũhe thayũ na kũmuonekanĩra njamba makutano thengio mũno makĩria ona Zakari wa Darajera nĩ matigĩtwo nĩ elder sister yake ũgwĩtwo Joyce Wanja Kamau kana wa Thimioni na makamũthika wa kerĩ kiumia tũrorete mweri kenda wa kenda kũrĩa Njoro Gĩcobo Sinedet poreni sana wa Daro and family Moja Mwagi Mashebe wa Gĩthabai-inĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona mwatha Bobu wa Makomboki thengio mũno makĩria ũrathimwo nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere wega ona toguo mũndũ gwĩtwo Mwangi Njogo wa Icagaciro nĩ ndakuona Philip Kamana jeshi yothe ya nduthi ya kũrĩa One Can Stage asante sana ona family ya John Mũrĩithi Gacoki nĩ gũtigwo nĩ ithe wa John Mũrĩithi na makamũthika rũciũ ũcio nĩ Nduro wa Njogu wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga mũthuri gwĩtwo John Kĩhiti atigĩtwo nĩ mũtumia wake gwĩtwo Regina Jerry Kĩhiti na makĩmũthika Saturday kũrĩa Nafaka Estate kũrĩa mwena wa Rongai ona mũndũ gwĩtwo Kĩhũnga wa Kĩhũnga na Regina wa Kĩhũnga nĩ matigĩtwo nĩ mwana wa gwĩtwo Samuel Mũgo Kĩhũnga na gagĩthikwo muthenya wa Jumatatu mweri 8 mweri ũyũ wa kenda Ngai akĩomereria family ona mahethayo na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa gũndũ gwĩtwo Kariwa Village Kajuko Gatũndũ North Sub County Kiambu County tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩria thaa 8 gĩtigia ndagĩka 14 ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inooro FM kanitha nĩ wa kũrikĩria na no ndĩrona ndũmĩrĩri teno thikũ tũratara nĩ ithatũ ciatigara mũthenya wa Sunday tũkũnyitĩtie ũgeni ona niga kũnyita ũgeni kũrĩa PCA Karen igongona rĩa ordination yakwa na rĩkambia thaa 3 na kanitha wa PCA Karen unyitanĩte na The Hub na gũthiĩ Karen ũkoroka na ngari cia mũingĩ woyagĩra ngari harĩa hegwĩtwo railway cia 111 cia gũthiĩ Ngong'u wakiumĩra harĩa opposite borithi ya Karen ũgacoka hau rĩu wĩ kanitha wa Karen ona ũngĩũria mũndũ PCA Karen ni agũkũ direct no korwo ukinyite muno na garo wa gwĩcũrania ũhoro wa ũigĩrĩrĩku na kwaria ũhoro wa ma na kwĩhokeka na thutha wa kuona atĩ twĩ mweri 3 wakĩrĩra kuona harĩa Ngai atũkinyĩtie na tũkagĩa na gĩtũmio gĩothe gĩa gũcokeria mwathani ngatho na kũmwĩra nĩ wega no tugire nĩ manatitherũ Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku ona gũtũkinyia nĩ marĩa tuonete nĩ marĩa tũgereire nĩ ruo tũkundĩtio nĩ thĩna tuonete nĩ thiki ndũrũ tuonete nĩ gĩcande tũinĩtio nĩ kũnyamario tũnyamarĩtio nĩ kũmakio tũmakĩtio nĩ kũhahũrwo tũhahũrĩtwo ona tũtũre tũrĩa mwathani Jesũ makiuga nĩ anarutwo kĩohoro thĩinĩ wa Mathayo
28 haria kurikireria kimera moimagare mahunjiria andu othe na rikireiria koiga na ndikoragwo hamwe na inywe verse 20 ginya marigiririo ma mahinda ona riu akoretwo na ithuira ni mwihokeku ona toguo ningi na githweri ugani takuwa nanyi hadi mwisho wa dahari na githungu I will be with you till the end of the times. Ona kiri undugi ini tiga kunyita Jackie Boy Mogeni agituinira ati na agituririkania Ngai ukoretwo uri mwihokeku kutwaranite nawe na tugathie nawe na tugaikara nawe na riu Ngai tukugathe muno makiria na kwagira Boy mwe Jack Ngai ukoretwo we mwihokeku maundu-ine mothe. Ine mana titheru utuhorerete. Oh yes. Ngai ukoretwo we mwihokeku muturire-ine uyu wakwa kuma hindi ria twambaniriirie ingerira gutwarana nawe Ngai ukoretwo we mwihokeku muturire-ine uyu wakwa kuma hindi ria twambaniriirie ingerira gutwarana nawe mathina moka Ngai wakwa ngayagira ritwa riaku ukajerekera ukajigwa na ukanyamarura mathina moka Ngai wakwa ngayagira ritwa riaku ukajerekera ukajigwa na ukanyamarura irima-ine niukoretwo nanie mekuru-ine ukanyiterera ihuhokanio cioko kandugamia ingerira gutwarana nawe irima-ine niukoretwo nanie mekuru-ine ukanyiterera ihuhokanio cioko kandugamia ingerira gutwarana nawe mathina moka Ngai wakwa ngayagira ritwa riaku ukajerekera ukajigwa na ukanyamarura mathina moka Ngai wakwa ngayagira ritwa riaku ukajerekera ukajigwa na ukanyamarura kunyamukira ngina maundu makwa na indo ciakwa no ndi nawe muturire-ine Ngai ni gitumi gia gwitikirika andu no mage kunyamukira ngina maundu makwa na indo ciakwa no ndi nawe muturire-ine Ngai ni gitumi gia gwitikirika mathina moka Ngai wakwa ngayagira ritwa riaku ukajerekera ukajigwa na ukanyamarura Ngai ukoretwo uri mwihokeku
gatagate-ini ka maundu macio mothe tugereire riu ni hakuo tuitua kurugama na uma na ukorwo na uigirireku ukorwo na integrity maundu-ini mari mothe na ritwa ria mwathani rirogocwo. Ndona Monica Kariuki arajuria service ikambia thaa cigana ikambia thaa 3 rucini PCA Karen kurigania na The Hub. Regina wa Ruguru asante sana na aria angĩ othe mwe mitambo-ini thengio Jack Boymwe niguo ritwa riake ritagwo Ngai ukoretwo ri mwihokeku na nĩ ma nĩ akoretwo mwihokeku kuririkanie kuria cia Wingo na nĩ atĩ rĩu nĩ gũkuona njĩra ina uigĩrĩrĩku nĩ matereva thũrimi matereva na uigĩrĩrĩku matereva thomithie wega na wahũthĩra Wingo nĩ ũraheo cashback eni na rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũgĩra na app ya Wingo tondũ gũthiĩ harĩa ha Play Store kana Google kana App Store kana Play Store wa download app ĩyo rĩu ũkorwo ibere kana ũtũme SMS kiugo Wingo kuri 20425 kuri 20425 nikio turaiga ithuothe Wingo let's go. Oh yes na ni chonjo kabisa riu njetekeria nguhoere mwathani tuteithie no tuhotithie toguo watwariria gutuika andu hokeku andu maragia ma andu mena uigiririku muturire-ini uyu kuma uria murini nginya uria munene ona tuhotithie na nigetha tuikarage wega na tuture wega na nigetha muturire uyu gie cama na rio ritwa riaku rigocwo. Riu gatagati-ini ka macio mothe tweneana moko-ini maku tukiheraga mehia na mahitia maitu kuria tumite nja ya uhoro waku kuria twagite kwihokeka kwaria uhoro hama kuria twagite gwika maundu uria magiriire uturekere no tuthambie na thakame ya gaturume tutongorie Ngai mwega na mutugi twarana na ithuĩ gomana na mabataro maitu tukinyerie wega waku turuagirire tutongoragie mwathani turiithie ni tondu wi tha na wi hinya na wi mutugi mwathani tugukwenda muno na tukwihoke muno makiria riu ithuothe Ngai waria mari muo mweri wa kenda twarana na ithuĩ tukinyerie wega waku mwathani tuhotanire no tutoranirie tutogie ngoro mwiri na meciria na moko maira maitu magie umithio na miturire itu igie na umithio na toguo ningi kuria guothe turithiaga mwathani kirathimo kiu akoragwo hamwe na ithuĩ riu moko-ini maku nimo tugwitiganiria aria me guku bururi-ini na aria me nja wa bururi utuonekanire no tuhotanire no turumbuie na ukorwo wi Ngai hamwe na ithuĩ riu ona aria arwaru mahoria mena kiana maithorio momiririe tuteithie mwathani Ngai gukwihoka na gugwitikia rathima inoro na aria othe makuruhaine nario gikoguo ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa tukubataire tukihoyana macio na maria mangi gweteka na matangi gweteka utuhingerio tuiguo tutire githithi giaku giatha mwathani ona ningi wega waku tuigane na kirathimo gĩaku gĩtũranie hamwe na ithuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene amen amen amen. Na riu ari na rithe witu ndamutiga moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi ucio menyagirira andu ake ucio rumbuyagia andu ake ucio tongoragia andu ake ucio hotanagira andu ake no makinyagiria wega wake aroikara na inyuĩ arotwana na inyuĩ arothiaga na inyuĩ aroturania na inyuĩ na mumenyagirire naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kũmenya mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nayo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene amen amen amen. Njĩtagwo Ovuo wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ gwĩkĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nigetha arĩkania namo Joy wa Macharia arĩ gũkũ ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ. Karibuni sana. Thank you sana Dugata. Oh yes, how are you doing? I'm fine and good. Yeah, I'm also very fine. Yes, apart from this Rastafarian who is starting to bully me. Aya Wana ndinakwariria ukihoya ni aduruma tigoto wa duruma aya nawe waka ukulite huya igokora kebe ni ukira na maundu maingi we kai kuma gutari kwega ku kada jama ukona integrity corona integrity. Was integrity necessary? Yes, because you are not saying the truth. Oh. Yes. We do know that only kuhoya. Oh, ne go get my idol. Otherwise, I'm fine and good, you know. Joy, do you have integrity? Ya jini. Ore rogena ukona integrity ko gani kana din nayo. Dakiuri nigetha ugaire. No, it is not shared. Oh. Yes. What is integrity as per se? I don't know. Integrity no igirireku. I have no idea. Oh. I have no idea. Maundu mega gwika maundu ria magirire kwaria ria kuri kwaria horo wa ma. Oh. Ni na gwika ria kurerwo. Tondu ndiaragia ma.
hau hata ya ndo tanaria matondu waka ukirire Joy Kiukorire Neke kaena ndio kira eta wakatera katera ana mutiri akuga of course ojana Joy yake ni no kira ko kirete Daga besti. Sasa watu weta wona gikuyu. Kama ndo magire. Kundu bwana. Na gene pasa. Na kwa mbera wa integrity. Hable bueno yo kari que tu queria o. Totivity. Wana kaire tu. Diga. Mogena sio jega. Ukara kudidiwa ikura. Ndo ajurori. Ora sio no amwerekera ongi. Utinde we. Ego na kanisa adre. Utujeda ukuherutha. Tondu sade ni ufatie ukoro ni de Joy wa Machari. Ndakuherutha rucio ndukanoke. Ndukanoke muthenya ucio ungi nginya ukamuro. Na wamuro ari oka Wednesday. Ni muthia hani mu church muno. Muthia church muno. Nesiara hokagerio kirai muho. Ni muthia church muno. Ndugoke ndakuherutha. Ucio ninge kasho yaku. Ufatani tigire wa diga Bible verse. Ucio ninge kasho yaku. Ucio ni Thursday. Thursday ninge kasho yaku ya ino ya kurikiria. Na Friday. Saturday ni ukaga no njuke bado. Saturday ukaga. Ukasande rucini no kasande rucini. Na ninga wikira Monday tainyanya ndukoke cu. Uthii wiharirie we. Nona Jesu uri athire thiku ithatu. Na yo thi. Ume ginya gwaku muci. Uthii wikare handu muhoe weru-ini ucererwo ni utemtuo Ndugitemtwo ni mutemtwo kunengerwo ni ri. Nigutemtwo. By the way no menya. Okay Elisa. No Elisa nyande muigaga ati. Oko kwa mundu sabite moko-ini ma Joy. Andu ni maigaga nenie. Ri njoke ngwire ukamuro Sunday. Niguo. Na na thiku ithatu. Niguo. Ni tukumenya uhoro ucio. Amuru oguo. Thiku ici ithatu Sitani ageragia Jesu ri. Ticio ici cirakiambiria rucio. Ndundi nani wira wakwa ndugakiambiria rucio. Kana wambiririe mandi amuru kana. Kaba mbere. Ngetha Elisa ari tumenye ndikamuhutia ringi ona gungigathi ati. Okay muturi. Tabanayo. Na ndakuherutha. Ndukanoke rucio. Munene uri mweru guku thengio. Ti munene. Tukwalite na munene. Twa nini? Sasa nienda kenjariirie. Toginya alitie na Joy ni sawa. Wewe usikuje by the way. Wewe ndio jitayarishe tunakuja Karen. Yes. Tutakupata huko. Asante nashukuru. Mbarikiwe sana. Wakaruhusu digo kasadi. Thank you. Thank you. Agiaguka. Ugiona ruoi. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahũthĩri ya barabara ya Ngũrũnga ĩrĩa yumĩte kũrĩa Kitengera gũthiĩ Twala nginyagia Rũngai kũrĩa Kajiado nĩ macakĩte ũthũkangu wayo, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya ũkui. Maroiga barabara ĩyo ĩthũkangĩtio nĩ maĩ marĩa maraga hĩndĩ ya mbura, kũrũmĩrĩra wagi wa mĩtaro mĩega ya kuonithia maĩ ma kĩguũ. Mendekithĩtie ĩthondekwo werũ kuona nĩyo ĩhũthĩkaga mũno ũkui-inĩ wa indo cia mĩako iria nĩ hamwe na thimiti kuma kĩganda-inĩ kĩmwe mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũingĩ wa Kitengela na arĩa mahũthagĩra barabara ya Ngũrũnga na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie Twala nginyagia Rũngai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magagaĩtio nĩ gũthũka kwa barabara ĩno na ĩrĩa ĩtaragereka kumana na marima kĩhĩri o hamwe na rũkũngũ rũingĩ. Hapa juzi gari yangu imepata pancha hapa ndani, imebasti mguu lakini hii barabara iko hivyo ni mbaya. Sasa hii barabara inakuwa lazima uende polepole, kwa distance unatembea kitu kama dakika 10
marenda wanao kandi tukoragwo na thina ni ndu wa mitukire tondu ukihituka no nginya customer arugame ucukithie customer athire ona uko gathi kunjetera tondu ha tutingigera nake ni ndu wa mai ai kugwithia mai thina ni bara tondu ri hana ona maiga macio gumana nduthiringiruge kuite mu maugite barabara ĩno ikoretwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kuona indo cia waki o hamwe na iria ithondekaga thimiti igeragio barabara-inĩ ĩno ĩndĩ mĩhang'o ya ũthii ikoretwo igĩtharara amwe na ngari nini itingĩhota kũgera barabara-inĩ ĩno. Kwa barabara inaletea kaunti pesa mingi sana hii. Kaunti ya Machakos na kaunti ya Kajiado. Maanake wale wote iko hapa ya saruji ya simiti wanatoa mawe pande ya chini. Na yote malori yote inapika wapi? Hata tunashindwa. Ni kitu gani inaendeleanga hapa? Maanake inakuja inatengenezwa kidogo ndio hiyo tena imeharibika na pesa yote wanakula. Na rĩu makĩenda makaya mao kũiguo o hamwe na arĩa makoretwo makĩrekereria gĩko gĩa sewage barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria barabara ĩno ona gũthũka makĩria makĩenda mang'ethanĩrwo nao. Shida ya barabara ni maji ya sewage inatoka hapa juu na ingine iko hapa juu inakuja na pipe na kuja inaingia hadi hapa, lakini ikifika hapa imekuwa watu wamefungulia sewage imekuja imelala hapa na kuna watu wanaishi hapa. Kwa hivyo shida yetu kubwa ni hapa itengenezwe, inuliwe, iwekwe caliber standard na nafikiri shida itaisha juu watu unaona wanaishi hapa. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngurunga, Kajiado ya irathĩro, Getwo Wacuka wa Kiaria. Tuikarĩro kuo kabine kuria hũri biacara stage-inĩ ya kuria taũni-inĩ ya Narok nĩ morotete kambuni ya Kenya Power nĩ kũmarengera hinya wa thitima. Moigĩte thitima ciarengirwo mwaka ũmwe mũthiru nĩ kĩrĩa marekwo nĩ thirĩ ũrĩa Kenya Power ĩrarandũra thirikari ya kaunti ĩyo. Maroiga marutaga biacara ciao mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa ũmaimĩte mweke wa gũthiĩ na mbere kũruta biacara mathaa-inĩ ma ũtukũ. Wanyoike wa Mbũgua nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kuringana na Damaris Wanjiru nĩ gwĩte nĩwega kaunti ya Narok ĩcokie thitima stage-inĩ kuona nĩ mwaka mũgima matarĩ thitima na ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩhotomia biacara cia aingĩ ta ũrĩa atarĩirie. Okorwo thitima no cicokio stage ĩno itũ no twende kũruta wĩra nginya ũtukũ tondũ mapato marĩa tũrapata rĩ nĩ mamũtũrĩre nĩ mũritũ, thaa ici nĩ mũritũ biũ tondũ indo cirongererwo night na no twende tũcokerio maũndũ marĩa marĩ ho mbere, thitima cicoke tondũ customer hihi nĩ aroka arenda gũkũrĩha na thimũ aya ndarĩ na thimũ yake ndĩrĩ na mwaki agakwĩra njĩkĩrĩra kamwaki kanini ngũrĩhe ũgakĩmwĩra niĩ gũkũ stage tũtirĩ na thitima tondũ ithuĩ twĩkagĩrĩra mĩciĩ-inĩ. Angĩ arĩa tũkoragwo tũrutanagia nao wĩra nĩo mokaga nĩ mendaga kũruta wĩra nginya ũtukũ no makaremwo karĩa me manyũmba-inĩ arĩa makomborete manyũmba rĩ nĩwona nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa gũtirĩ thitima na nĩ arenda kũruta wĩra ũcio rĩngĩ nĩ arutire wĩra nĩ arugire irio icio citirĩ cirathira nĩ arenda kwenderia nginya customer cio tugo nginya customer nĩ mokaga magatũria atĩrĩ mũregaga gũtũrugĩra nginya hwaĩ-inĩ nĩkĩ no tũkamera atĩ gũtirĩ thitima tũkũruta wĩra atĩ gũtarĩ thitima. Nyeri yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Rea Sangare ũrĩa ugĩte we nĩ ũmwe wa arĩa mangĩenda kũruta wĩra nginya ũtukũ. Mimi namganga saa 12 na kuja stage na ng'ang'ana hadi saa 12. Mimi kama stima ingekuwa stage ningekuwa nafunga kazi yangu saa 3 ya jioni. Kwenda mapema kwa nyumba saa 12 hakuna kitu inasaidia. Na sisi bado ni wadogo, tunafaa kufanya kazi kwa mkono. Mimi nasaidia watoto wangu, mimi niko na watoto ndio na stafutia hapa. Ngiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Tuthie kuria kana tuondoke gũkũ Nairobi kuria ikare itura ria Toto mwena wa Zimamanirwe Sambu nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa kũgathĩkĩrwo tawa wa kũmũrĩka ũtukũ nĩ thutha wa ciĩko cia hogoku ũgitĩri gũkorwo ciĩhĩrĩirie ũtukũ na gũcũngĩrĩria ona akombori amwe gũthama ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Wagagu wa kũgwa kwa ikiro cia ũgitĩri rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthira aikari na onjorĩ itũra-inĩ rĩa Toto Zimmerman. Ũũ nĩ thutha wa kũhandwo tawa ũmwe mũnene wa ũgitĩri nĩ mũmbunge wao wa Roysambu Kamande Mwafrika. Andũ wa kĩhara ndĩ wa nduka na tũtingĩracira tukĩruta wĩra nĩ kũrarĩ na ũkora mũingĩ mũno. Na naitwa Catherine Kalondo, mfanyikazi wa hapa. Ilikuwa hata stima ikienda tunashinda tukihangaika, tunatafuta taa, tunatafuta tochi, lakini hata hatuna stress. Ikienda tuko tu sawa, hatuhitaji taa. Kwa majina naitwa Alex mama. Juu hii challenge ilikuwa hapo ni mayuti yenyewe
bado kulikuwa na mambo ya nini hapo magizari wala unapigwa nyongolo sirala, lakini saa hizi zinapita bila wasiwasi. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jade Wambui, tukoretwo na uhoro wa insecurity itura rĩrĩ kuma harĩa haka mwitha gũikũrũka nginya Totos, tukoretwo na a lot of stabbing, a lot of mugging, a lot of insecurity, tondu ona nginya nĩ ũbunjĩirwo nduka yakwa na ici makanjĩra indo cia nduka na magathiĩ nacio matinĩtie mabati gũkũ igũrũ kuma gwagĩkĩrwo tawa ũcio. Ndionete ũndũ ta ũcio rĩ, he hĩndĩ mũirĩtu wakwa agĩthiĩ wĩra kuma nyũmba nĩacemania na anake acio arĩa makĩhũraga andũ na agĩtunywo indo ciake cia gũthiĩ wĩra, agĩcoka rĩu ona umanire na gũcoka mũciĩ tondũ rĩu indo ciake nĩ ciagĩkĩirwo. Maugĩte rĩu no mahũmũke na marute wĩra wao matarĩ na guoya mathaa ma ũtukũ mũgarũ na hau kabere. Niĩ ndĩroraga andũ nginya ũrĩa maraitagwo no ndiũ ndũngĩteithia mũndũ, we nĩ ũkerora mũndũ agathecwo tũhiũ akorwo ũgeka ũrĩa akaiywo thaa inya haha ndũngĩragerire no kuma hĩndĩ tawe wokire thaa ici twĩna security sawa, maũndũ mothe nĩ magĩrĩire, biacara tũtirahinga tene. Mũmbunge Mũafrika augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango yake kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Roysambu. Nĩtũracokeria Mheshimiwa Mũafrika ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera gĩtawa haha, handũ haha nĩtũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩtũrahota kũruta wĩra wega tondũ ona mũndũ nĩakĩhota gũcererwo atekũhinga tiga nĩ wĩra ũkĩrĩ mũnyinyi nginya rĩrĩa wekĩrirwo tuonete maciaro maguo. Landlord me mwena ũyũ rĩ nĩmakoragwo na nduka ciĩ mwena ũyũ wa thutha no nĩ ũndũ wa nduma rĩ gũtirĩ mũndũ wakomboraga, but right now nduka icio no gũthiĩ ona wone na maitho maku gũtirĩ nduka itarĩ na mũndũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance.